nini tu mbere ya minista wa kigina gũkũ bũrũri-inĩ Woni Wa Wanjiku agĩtamania bajeti ya mwaka wa kigina na makĩria mwaka wa 2023-2024. Akenya matiganĩte nĩ mahotete kwaranĩria na ithuĩ na gũkorwo makĩneana mawoni mao igũrũ rĩgiĩ bajeti ĩno. Ĩno nĩyo bajeti ya mbere ya President William Ruto gũkorwo akĩrutithia wĩra arĩ ta president wa gatano wa bũrũri wa Kenya. Makombe matiganĩte na marĩa mathiĩte na mbere na gũcemania nayo maya mokĩte thutha wa ndereti ya kĩgĩna gũkorwo ĩkĩhĩtũkio kana gũkorwo ĩkĩhĩtũkio mũthenya wa ira nĩ ambunge kũrĩa nyũmba-inĩ ya icirĩro ambunge makĩria ya 170 makĩmĩhĩtũkia ũkona wa ambunge makĩria ya 80 makĩregana nayo. Maya nĩ mamwe ma mawoni ma Wanjiku igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩno. Rĩrĩa minista wa kĩgĩna Woni Wa erĩgĩrĩirwo gũgathoma bajeti ya bũrũri mũthenya wa rũciũ, nĩ twambĩte hema mũciĩ mũnene wa Nairobi na matanya arĩ kuoya mawoni kana mendekithia ma Wanjiku megemainie na bajeti ĩno. Niĩ hagwa woni wakwa ingiuga atĩrĩrĩ, nĩ wega tondũ mwaka nĩ tũkoragwo na bajeti ĩrathomwo. Ningĩ no nginya tũmenye atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ harĩa president arawoeire rĩ, kũrarĩ na mathĩna maingĩ mũno. Na niĩ ngĩũrio bajeti ĩyo ĩgĩthomwo na ũguo andũ marabingana na ũhoro wa bajeti ĩno rĩ, nĩndĩona nĩ njega. Hii budget kwa upande wangu ningependelea waisome mzuri, sababu maisha imekuwa ngumu kwa binadamu, kupata riziki imekuwa ngumu. Sasa unapata mtu maybe anapata 200 ama 300 kwa siku na baada haitoshi. Unga sasa unaona imeenda kama 250. Haya, sukari ndio pia imepanda. Kwa hivyo mimi ningeomba hii kwa serikali irudishe bei ya vitu zikuwe chini kidogo. For you to ask about fairness regarding the budget, because once you put a government in place, it has to be funded, and the one way is to fund through taxes. So the government is the people who brings the government, and therefore they are the same people who will fund it through tax. Like a Kenyan, I'll tell us Kenyans to upgrade. Like if you have one job, look for another one. Stop crying about the budget. It will never go like it used to be. We need to style up. We need to look for something else. We need to help the government. Ni mbaya sana. Budget ni mbaya sana. Naona bado obvious maisha yanaendelea kusonga. Watu wana kazi, watu wana pesa, kila kitu haiko, kila kitu imeharibika. Gutire thirikari ya mugoma. Ona Raila ũmũthĩ ũyũ nĩ kwenda kũmũririkania atĩ thirikari ya gĩbakĩ yaingĩra thĩinĩ wa thirikari nĩ wathani-inĩ nĩ aciarire ihu rĩa gũtharia nyũmba na nĩ watũraga atharagia nyũmba gũkũ. Ũguo nĩ eterere nyũmba ciakwo tondũ nĩ ihu rĩa thirikari ĩrĩho ya Kenya Kwanza na andũ matiga ũirano.